Mwirori wa Inoro TV ntwakugeithia kiroko kia muthenya wa umuthi na nitabarira ya bitika iharo-ini ti mathako na gigukinyagira o muthenya wa gatano kwambiriria thaa 2 cia kiroko nginyagia thaa 3. Tabarira ya mbere muno makiria mwaka uyu wa 2026 njikirite irato cia Njoroge na nie Njoroge wa Githinji nie ngugikorwo ngimurugamirira muthenya wa umuthi athie rutha to ni athia mabururi ma nanja ni atigaga guku nigetha ndimurugamirire thiini wa tabarira ya bitika iharo-ini. Nie njitagwo Gicimo Joseph na ndina timu yothe ya mathako ya Inoro TV orondo mwe na kuria Inoro FM twambiriirie na Ladies First Super Lady ithembera hana atia na ndona anga ni urathire gym abe ungeithie ati anga ni urathie gym ni undu wa uhana tora uga ai utuma kamera mani abia gwika ati Happy New Year to you too. Whether tutionanete ni urathaka muno chini ya maji no tukirio guku gugeithie mwiroreri wa Inoro TV rucini ruru tabarira itu ya mbere ya bitika iharo-ini twacokeria Ngai ngatho ni gutukinyaniria muthenya uyu wa tariki 16 akumoriria twekire kana twakorirwo na gibindi gitu kia mwisho. Karibuni sana tukinyitanire hamwe kiumia giakwa kana kuma ria twirigaine gukire kwega na mathako ni gukoretwo na maundu maingi magithie na mbere maisha ikuhe muno makiria tukiona draw ya AFCON igikwa muthenya wa ira ni uraririkana twarikane na bitika cia AFCON kuria Morocco tuko ru twikirie mieri ta iri uguo atukorwo tukigira thini wa bitika cia AFCON ya iritu o ku bururi ucio wa Morocco tugikiona Kenya ni ragikirio thini wa gikundi kia A kironeka gikiritu muno makiria no twetirie no ni tukumenyera tugwibanga tugika preparations njega then Harambee Starlets ni magakorwo mena kaundu ga kuga hari timu cia Algeria, Senegal orondo mwe na timu ya bururi wa Morocco. Karibu Captain, thegio na karibu sana. Happy New Year. Ndiwe ka mwaka uyu hihi ni captain ya Githinji ugu athaka miaka mingi arita ya guthaka tuikaga coach ndiwe akinyetia ndio hauka captain ni captain ona ngerita ta riu thaa ici John Terry wa Chelsea ni aritaire no captain no riu ingenda kugeithia mwiroreri witu ni ndi muikarangu tondu I think ndathire rutha mweri wa November December ngikora ni mathire so ndingekire show de wika ugo ndina mieri iri miega tare kindu guko ero tigetia kindu kindu na kio ndire no ndi iguka tutigumaka muno tugeithie mwiroreri witu na tumwendithirie mwaka mwega wa 2026 na nitumucokagiria ngatho hindi ciothe tondu tukoraga atwetereire neno ari show itu ya mbere gucoka maundu maingi menjira magiuka aya gutari kuria maregu mwaka uyu wina maundu maingi muno makiria ona kuri no theti na ni twacokereria nigetha tukorwo tukirika thiini wa ndereti itu na mugeni witu muthenya wa umuthi muthuri tugutea muthaki tugutambura na njira nene muno makiria David Munywa mani kuma kuria Githiviri agathamira kuria Keno akavati riu agatuma tugucanirie ni witu ikani wa county ya Murang'a no ni Mukenya ni mwenzetu na ni ekite wega muno thini wa muthako wa ndati. Karibu sana mundu gwitwo David Munywa thini wa sesheni kana studio cia Inoro TV rucini rwa umuthi kwero atia kwa vio thank you muno uko sawa niko sawa kabisa thank you muno ni undu wa kuni host guku turigaine riria ndathiaga ugicoka na gicoka bado ndauga guku guku thini nyambe ngeithie muthikiriria othe wa Inoro na mwiroreri andu maruma na andu aitu akuria Nyandarua na andu akwa kuria Murang'a mageithike muno gathabari ga guthie kuria bururi-ini wa UK no ria maundu matarie mwena ucio na njira nguhi gatari atia ni karugendo karari na challenge haha na haria no twacokeria Ngai ngatho ni turahotire gukava imwe ona ko tutina kinyaniria meriri maitu magoro haria turendaga ri twageririe uria wothe tungirahotire raundi ya mbere ti meririria magoro Munywa meririria magoro no gutuika world champion tugo twina wira munene muno wa kuruta niguo na tutirahe comfort kanya
Rĩu no nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩkĩra hinya ũndũ-inĩ ũrĩa tũĩ no twĩke. Akenya mashabiki aku na endia muthako wa ndati tweroragĩra tu video twauma thutha wa muthako tondu aingĩ nĩ arĩa rĩngĩ matamenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ona thengia gũkorwo tugĩte mwĩna ngucanio mũgũkorwo mũgĩthaka kũrĩa bũrũri-inĩ wa UK mwĩna mũndũ gwĩtwo Waciuri. Mũthenya ũyũ Alexander place ugithaka utambagwo nginya ni gacuki ukorwo ukigutha mu Belgium ngothi ya muthako wa ndati niki gĩathiĩ na mbere meciria-inĩ maku hĩndĩ ĩyo? No menya ni ngoretwo ngĩtrain ndĩna mĩaka 3 ngoretwo na karugendo ga guthondeka muthaki ũngĩhota gũ present Africa hĩtahĩta-inĩ icio. Koguo ona ndĩ hau ndamenyaga no tũrathaka nake nĩ ndĩmũĩ. Ararĩ muthaki mwega last year wa kĩhĩtahĩtano kĩ igũrũ mũno. Nĩwe namba 18 thĩinĩ wa thĩ. Koguo nĩ mũndũ wĩna record njega mũno he muthako-inĩ wa ndati. Ithuĩ na ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩratũ advertise kĩ mwena-inĩ witũ nĩ ti gũthiĩ nĩ rĩa mbere gũtirĩ mũndũ tũĩ gũtirĩ kĩndũ twĩna gũtirĩ so kila kĩndũ no wĩtĩkio ũrĩa ndarĩ naguo na hinya ũrĩa andũ a ndati na andũ aitũ mahete ucio no wandindikagĩrĩria mũno na nĩkĩo ndakorirwo wonaga ona ndĩ hau ndarĩ sawa biũ. Rĩu no njuge kwĩharĩrĩria gũthiĩ gũthaka muthako ũcio onokorwo gwakĩrĩ na challenges cia mbia no kĩmuthako twaharĩirie ũrĩa gũbatiĩ. Hau wagweta nĩ wagweta handũ hega nĩ harĩ na ũhoro wa challenges kana gĩthĩna gĩa kĩmbeca ũkĩgeria kumagara gũthiĩ bũrũri-inĩ wa UK gũkĩgeria gwĩcangwo nĩkĩ na kĩ. Rĩu hihi nĩ atĩa ũngĩenda thirikari korwo ĩgĩcenjia thutha ũyũ makĩria rĩu nĩ makĩmenyire mathĩna marĩa mwakĩhetũkĩire nĩgetha mũkorwo mũkĩmanage gũkorwo mwĩ bũrũri-inĩ ũcio ihinda-inĩ ta rĩu mogarũrũku marĩa ũngĩtanya makorwo makioneka thĩinĩ wa ũthaki wa ndati na makĩria muthako ũyũ ũkorwo ũkĩũkio na njĩra nene mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ thirikari? Ngwĩciria thirikari nĩ ĩratũhete mweke mwega mũno wa gũthiĩ na mbere na gũthaka ndati bũrũri-inĩ tondũ ndati nĩ irathiaga na mbere no rĩu ndĩraũhiũkĩtie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ndĩraheaga association itũ mbeca cia kũrani muthako ũyũ no rĩu no njuge nĩ twĩyumĩrĩtie na njĩra ya mwanya ya kuga atĩrĩrĩ no twĩke ona tũtarĩ na kĩrĩa na mbeca ici na maũndũ maya. Koguo nĩ ndĩra-expect na thirikari yo yenyewe nĩ ĩrona muthako ũcio ũngĩnyitĩrĩrwo rĩ angĩkorwo no tũkinye hau tũtarĩ na support o yothe tũngĩkĩgĩa na support na twĩna athaki aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya aingĩ nega mĩeke yao yũraga nĩ ũndũ wa kwaga kũnyitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona mabici maitũ ma KDA mothe nĩ mathirire mbeca gũtirĩ cia kũrun offices andũ ona arĩa matongoragia office yothe nĩ mahanĩte maga mwĩhoko wa muthako. Bwana Gĩthaĩ nĩ moretwo nĩ hinya na mbere macokeria ngatho mũno tondũ nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra hau tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũikara handũ hatarĩ na mwĩhoko no nĩ makoretwo ho na magatindĩkĩrĩria andũ mũno kũmaringĩrĩria tũthake muthako ũyũ. Rĩu nĩ ihinda rĩega piũ rĩa kũnyitĩrĩra muthako ũyũ nĩguo andũ maũmenye na ciana citũ no ikũre ikĩmenyaga muthako wa ndati na citue matua mao mega ma kũjoin tondũ okorwo he muthako friendly human friendly yani ũngĩkorwo kĩ mũndũ ũtarĩ na hohoma o yothe nĩ wa ndati. Kila kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩkonainie na ndati nĩ kĩndũ kĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gũkorwo nakĩo. Mĩthako nĩ ĩkoragwo ĩkĩhũrwo comparison kana kũringithania muthako wa ndati mũndũ ũkwenda kũthaka nĩ expensive nĩ ũkũhũthĩra mbeca igena nyingĩ cia mbeca aca ũrabatara kĩ kĩrĩa especially gũtrain ũkĩanjia ũrabatara tu o kĩrĩa o ndati
na migui na riu ukona handu ungigira ruthingo-ini ri kana ukigure stand ni hari stand no ugure stand na body uige handu hena measurement enda o space nini muno ni tarutani niguo nyanjie guthaka ndagurire ndatingiga nyumba riu handu ha guthii na kugwetha kuria rathaka ngathakira hau na no undu ungika ni muguthaka na ciana muguthaka na muthuri waku muguthaka na mutumia waku na ni family friendly yeah so gutire yani ni shokagira ugo kuhetia kugutha it's something very exciting kumwambie kuika ate migwe muhuthire migwe uru asa datire ni koragwo na kaundu kage apart from gukorwo ati ni hana weapon no ta kuga ati mutiguthie riko tondu kwina tuhiu kwina mwaki kuruga tondu kwina mwaki gucinana mutirona hena mwaki na tuhiu na tuhiu yeah of course ni hakoragwo na kaundu kau ga guthaka waikia muguo guo ri kaundu kau kaingirite waikia guo ri no iguaga he kaundu wahitia na he handu guthima ukaigua he ni undu urabatara gwikirira na riu ndurabatara gutire muthaka ungi self entertaining ta adati ta muthako wa adati ati mutirabatara no uthake weika ndurabatara kiharo kiu kinene ndurabatara equipment nyingi ati rucio ni ugathi kugura kiratu kingi rucio no body yo wagura no ikwa service ya hide nene miguo yagura no ikwa service ya hide nene muno ni challenge ciukaga riria urathi tournament tondu that is private expenses gwetha mweke guthaka thikana ku invite thini wa ngucanio ta icio aiko open no guthie tariu no korwo wi wa Murang'a gwitu na muthako tariu next month we Kirinyaga riu guthi guthaka kuu ri ni expenses ni ciaku koguo nikionaga rimwe ni iratuika challenge kuri andu amwe tondu guthie muthako yo no nginya korwo na transport wena ihinda ko wira ni gutiga wira waku okorwo wena nyoguthie ni kagothi kuigiri ni guthie kore no wakoma koguo challenge ici ni obvious ona affectaga pros andu aria riu moyo guthaka ici no challenge iria ikoragwo sikimaima mieke miega tukirekereria mundu gwitwo Munywa riria twakugirite kuria airport ndaigure mundu gwitwo manager Tony akiuga mieke ya Ndati ni guthina mbere kwa ndanduka mwaka uyu ni akiamanishaga ni turahotire ni ndu wa muthako uria twathakire kuria Alexandra Paris ni turahotire kugia na mweke ungi mweke urari umwe wa Africa riu twina mieke iri na mieke ino iri ngwiciria ni kugayanio na South Africa Southern region ya Africa na Northern region ya Africa koguo ni tukorwo na chance nene muno ya gutwara mu Kenya thini wa World Championship hindi ĩyo gĩtwarĩ na ũritũ mũno twathakaga na nguthi cia South Africa no rĩu rita rĩrĩ nĩ ithuĩ twĩthondekere mũthako witũ nĩguo tũhote gũpresent Kenya mũhote gũkorwo mũgĩtũma mũndũ macambĩki maku arĩa makwendete mũno ũrangeinire thutha ũyũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũthiĩte World Championships megũkuona atĩa na matarajĩre kĩ kana makorwo magĩtanya kĩ mwaka wa 2026 nyambe macokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwenda ũndũ ũrĩa tũreka na maniforo mũno Facebook Instagram David Munywa Facebook na also Instagram David Munywa Munywa 788 nĩũkũmĩona hau ĩna mbica ciakwa na kila kĩndũ kĩ hau just follow kila kĩndũ nĩ ndĩ update tondũ tũtirĩ tũragĩa na system ya media ĩrĩa rĩrĩhaga mĩthako no tũra work on that riu we nĩ ũgwĩciria ũhoro ũcio ũrĩa rĩrĩa tũrathiĩ gũthaka World Cup andũ makona na makonio no so far for now amwĩra twĩkinyĩte hau rĩ February nĩtũgũkorwo na mĩthako also no tũgũkorwo na mĩthako ya bũrũri wa nja nao mabuate nĩ tũrĩmonagia ũrĩa wothe kũrathiĩ na kũrĩa kuothe tũgũkorwo tũkakwendithĩria mũno wega mũndũ gwĩtwo Munywa na athaki arĩa ũngĩ othe mũrathiĩ na mbere gũtambia Ndati na kuonania mũthako ũyũ atĩ nĩ mũthako ũngĩthakwo gĩkĩro gĩa professional na mũndũ athondeke mũtũrĩre wake na wa rũciũ rwake mwĩroreri tũgũkinyia hau na mũndũ gwĩtwo Munywa nĩ tũrĩkorwo nake kahinda kangĩ tondũ wakigua mwaka wake nĩ ũbangĩte wega mũno na tũratanya nĩ gũkorwo gĩthiĩ na mbere gwĩka wega tũgĩcokereria nĩ cia icagi-inĩ na mũndũ gwĩtwo Gĩcimo na Festus Lang'o.
Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma nĩ ũragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Ha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ecio Mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ na tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atwende gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Twacokereria nĩ ngatho tukiuma na ndereti hau kabere na ningĩ Mugure nĩ agĩkorwo agĩtũtwarithia wega mũno makĩria hamwe na David Munyua muthaki wa Ndati Woma nĩ mũndũ tũgũkorwo tukĩmũrĩka na njĩra ndaya mwaka ũyũ wa 2026 nĩ ũndũ wa mahinda ndĩrona nĩ gũthire mũno na ndĩrona AFCON no ĩrathiĩ na mbere finals kana mũthenya wa rũciũ gũkĩrĩ na ngucanio cia third place oro ũndũ ũmwe nĩ cigakorwo cigĩthakwo mũthenya wa rũciũ na ningĩ gatagatĩ ka Egypt kana Pharaohs, Nigeria, Super Eagles, Festas niĩ nda supportaga Nigeria no rĩu matinagĩkinya final koguo rĩu thaa ici ndiũĩ kana nĩ Senegal kana nĩ Morocco. Ona niĩ tene ndarĩ wa Nigeria ngĩũka Senegal ngĩthiĩte ũguo ngĩthianga ngĩaga timu ngĩanjia gũcambĩkagĩra ciothe no rĩu mũthenya wa harĩ ngucanio ya semi final gatagatĩ-inĩ ka Morocco na Nigeria ndarĩ wa Nigeria Senegal na Misiri ndarĩ wa Senegal koguo nĩ ũramenya harĩa ngakorwo ndũgamĩire mũthenya wa Sunday final ĩgĩthakwo gatagatĩ-inĩ ga timu ya Morocco na timu ya Senegal. Haya tũgũkĩona ũrĩa maũndũ megũikara ndiũĩ kana we Mugure nĩ Senegal kana nĩ Morocco. Ni ndari Mundial Congo. Senegal ari shohi wa ithafethi. Karibu sana shohi ni ndara cokereria. Ndari Mundial Congo tugikioja quarters. Riu hau tukinyete ni kwamua ni ngekaire ya Pinky Ponky nigetha menye nu gukorwo nake tondu timu ciothe ciagitigara they are better and they are good. Akoguo ni gumenya by Sunday ngakorwo ndi no ria garugama nake. Ukimenye Morocco maerega kuhotana miaka 50 mihituku gikombe giki memucie no ndumahana natinde kwa muno Senegal ni wateteri Morocco ri ni njaga uririkane niyo yakinyire semi finals timu kiria kia Senegal ni wateteri Daishi ni Ivory Coast Senegal moire 2021 but I think timu eno ya Morocco ni ikinyanĩirie ikero because cia kuhota gikombe giki wega tome muci ona to muci urugari wa mashabiki ona to muci tondu World Cup makinyire semi final na matiarĩ muci timu ya mbere ya Africa ukinya semi final so I think Morocco is ripe no moe gikombe kiu na bado ririkane ni mareharĩria guthagania mbĩtĩka cia World Cup cia 2030 mena Spain na Portugal mari atatu koguo ni timu maromba njega na I think mena ikero icio no niĩ hakwa ingĩũrio nyingi enda Senegal tondu Morocco nĩ ũrĩa mahota ũrĩa matwĩraga magwatia Africa na Morocco by the nĩguo paugaga mauga ni makonaga thĩna kau no nĩ tumaririkanagia mũno mabu-inĩ twacora mabu macoka makarikia mahota ĩgũkorwo plus kũrĩ bũrũri wa Morocco tondu ririkane ona tio marĩ matabania mbĩtĩka ici cia ikereka rĩrĩ. Haya ndĩrenda twambe tũcoke gũkũ bũrũri-inĩ hanini na nĩ mũkũgeithĩtio nĩ Dr. Hook kuma kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ na ndiũĩ matũra-inĩ kũhana atĩa weekend ĩno nĩ njũĩ kwĩna ũrugarĩ mũingĩ na ateti nĩ hingo marethagathaga ũguo gũkorwo na rigi Mugure mwaka ũyũ tuko twi very busy no rĩu rĩ heno gũkorwo tukwĩ very busy iharo-inĩ cigũkorwo ci very busy no rĩu turera ũhoro wa irabu na timu na anake aya megũkorwo icagi-inĩ na arĩa makĩrũgamagĩrĩra timu ici ũhoro wa tu contract tu tunini mũkũingĩranĩra mũthondekerwo ga tournament muka make sure ni ga tournament ge kumuguna kama tournament ge kumuguna ndekite kamwe ndathakite kamwe ndareki form 4 ndaheirwo 200 ndakinyirwo 200 rĩu hau no turenda kumatara turenda kumatara matigetikire ũhoro ũcio wa kugiũranio mweri wiki ithatu mugatigirwo ciringi 500 atĩ nĩ nyuĩ mwahotana koguo gĩkorwo nĩ mũkũingĩra thĩinĩ wa kandarathi oro ciothe na arĩa maretha kura 2027
tigirira ni mwateithika tournament ici mugune mutigirire ni mwagurirwo nguo cia mwatigo na iharo nginya ciagereire na ni mwakira kindu muhuko tugithie na mbere tukigira icagi-ini imwe cia ngucanio cia gukorwo tukitanya weekend ino kuria Kahumbu ward betika cia mundu gwitwo Ciamani wa Itugi playoff igathako gatagati ga Kairi FC na Bogoine FC thaa 7 nayo final ni gatagati ga Kieni na Donga FC thaa 9 cia hwaini. Venue ni Mugomoine grounds kuria mwena wa Kahumbu-ini ward. Icio ni mundu gwitwo Simon wa Giatha umenyithitie na tukihutia imwe cia betika cia ligi ya county ya sub county ya kundu gwitwo Githunguri Githunguri sub county ici guthakwo weekend ino muthenya wa Sunday. Pool A andu megutwo Githima magathaka na Miguta Gathiro-ini mathake na andu megutwo Restored All Saints. Pool B Kiaria magathaka na Genia FC Kigumo mathake na Kianjogu na andu megutwo Gewa mathake na Kaba FC ire mwe cia ngucanio cia guthakwo weekend ino na ni ndirero ndimunyite ogeni ngucanio ya andu megutwo Gituro FC magithaka na SS Asad kuria KU baadhi ya Inoro team ndire na maguta Eunice ni egubanga ogwo marauga horo wigia teti mathie kuria ligi cia icagi-ini leto kwibanga mundu gwitwo Dabs wa Gituro Youth no all the best ngucanio niyo yanyu niyo mena coach gwitwo Joe auma aikiria kuma kuria mwena wa Kabati riu no ratereba Gituro Youth ni turamwendithia wega thini wa betika cia FKF Division 1 huko ni zone A. Kaka Sam kuma kuria Naikuru ni agwa mugeithike na betika ranjira ni nyingi weekend ino no ndanahota gukorwo acibanga wega rango ndiwe mwena wa kuma shabiki marauga atia akuria icagi-ini na muno makiria ndiwe kana no Amani na Man City magietereire ndabe mararia mwena ucio icagi-ini umuthi agaga gutire kindu mwena wakwa no kuri na eroreri matugeithia marauga ndimugeithie kwina Els Muraga wa kuria Kasarani kwi muthuri wa taekwondo kuria Kariobangi wetagwo Ndungu wa Ng'ang'a na kuo kuria Naivasha Kinyuthi-ini gitagwo Classic Touch kwina muthuri uria twirorera hau kana mwanake wetagwo tumwita Mburu Kinyuthi yes na Manyanga wa Tangitano ugani arerorera yes haya tukirikiriria ndirona mathaa maitu mathiete guthie horo wigie muthenya wa Sunday EPL mashabiki Man U na Man City ndona kwina Manchester Derby na Old Trafford na ru na kocha twina kocha we wa Man nayo wa Man tuna kocha Katurege Kari niwe twina gekani Fletcher ni Kari no ratongoria ginyagia muthia wa kimera giki niguo wira akihetwo no kiririkane Kari kiari rungu rwa Ole Gunnar Solskjaer ari rungu rwa Jose Mourinho koguo ni mundu na rakite rungu rwa Alex Ferguson ena ni arutithanitie wira kana akorwo rungu rwa Domena experience nene uthaki-ini wa mubira wa maguru no ru Manchester ikorwo irio Manchester ama Manchester being Manchester he handu turari na mifango na Manchester City gukorwo tukima back ni undu wa gikombe kia ligi no riu ino derby ni murama back ya Carabao asa ligi ya English Premier League no ru ngucanio ino ya Saturday beumo andu megwitwo Ahmad ni macokereria toto ukorwo na muthako tofauti ukirigithania na kuria tumite athaki makorwo macokete guthaka thini wa ngucanio cia AFCON no derby no ithie either way no Manchester tota ugakanda andu megwitwo City no tuiguanire nigetha tumarekererie makorwo atire kuiguanira hau auga wega Man United hote City ni hoturi Michael Carrick ni ekuhota muthenya ni egutindika totirita riake ria mbere ni nguririkana na 2021 uria futwo legu na futwo ri no watigire anyitirira atigirwo anyitiriire akiramata ngucanio igire hagiuka jamaa wetagwo Rafrang kurare na muhuhu ati Zinedine ni eguka Zinedine mundu wiguoya muno ndangiuka kirabu ta kiu endaga kirabu kiria athaki maguritwo wega na magathondekwo tariu ngirora riria ari Madrid ahuthirie kikosi kiene no giathira akiura no ngirora mundu gwitwo Karikire ndirarikana ngucanio Manchester yathakite na United Karikie coach na akihura Arsenal 3-2 koguo ti kocha hivi na kuria arariri nona nake hari otu maundu areka gatwega so ithuona tutirenda Man City hotwo kaduro ni kega haya second thate kurikia turarikia mwaka uyu kuri mashabiki a Inoro na Bitika no tumerire ntumaharirie maundu maingi mega
kiria ithuĩ tũkũmabatara no gũkoragwo magĩtwarana na ithuĩ tũkamamenyithia maũndũ marĩa marekĩka iharo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nginyagia nja wa bũrũri, na macambĩki ace no tũrona tarĩ next season tarĩ season ĩno. Mũgũre ndiĩ mwaka ũyũ macambĩki mabatie gũtanya atĩa, nĩ mwaka wĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria. Maũndũ nĩ maingĩ, in fact the feed na thimidi cigũkorwo ciĩ very high, nĩo maikare na mũtaratara-inĩ matikae kũrũgĩrĩrwo nĩ kaũndũ. Kwĩna mahenya maingĩ megũkorwo magĩũka Commonwealth Games ciĩkuo, kwĩna World Championships, kwĩna Olympics ya youth, twĩna WAFCON ya ica ikuhĩ mũno makĩria mweri-inĩ wa gatatũ, twĩna mũthako wa ndati nĩ ũndũ wa njorua citũ ti mũnyua na mũndũ ũgwĩtwo Waciuri. Maũndũ nĩ maingĩ, mathiĩ ũrĩa tu mũtambo makahĩtũkĩrĩrwo nĩ maũndũ. Kũhagi mũtĩ nĩ sports. Sorry? Kũhagi mũtĩ nĩ sports. Nĩ tũrageria mũno kwarĩ ndĩretha na PS Mwangi Elijah tumenye kana kũhĩmbĩria ũguo kũnyita ũguo mũtĩ nĩ kũ incorporate thĩinĩ wa association yoro yothe ya mathako makĩria judo kũrũnda na ũguo, tondũ nginya ratio nĩ yambatĩte mũno kĩrĩma. Andũ nĩ mahĩmbĩirie mĩtĩ mũno. Ona heka nderetwo Simon wa Werũ ĩrĩa yohete na nyororo kũrĩa Karau. Nĩ ararĩkirie. Atĩ mathaa 100. Nĩ 100 rĩa 50. 100 na mũtĩ ũcio wahandĩtwo Ngane Kenyatta nĩguo ndĩraiguire. Rĩu yohete hau nĩ mental awareness I think. Ya mawagi ma mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na gũcenera arakũngũĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Tigĩtware Olympics mũthako ũcio. Nĩ mũthako nĩ tũgũ Kenya no tũhote. No rĩu maũndũ nĩ maingĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria kũrĩa kwanduka na mbĩtĩka iharo-inĩ tũrĩkoragwo na ageni tũgũbangĩire mũno makĩria, na mwaka ũyũ tũkĩgeria mũno kũmũrĩka nginya ngucanio cia football kana mũthako wa gabira ka magũrũ wa airĩtu very intentionally nĩgetha tũtigĩrĩre nginya airĩtu na mĩthako yothe airĩtu marathaka nĩ makuruhanio thĩinĩ wa ndereti citũ, na nĩkĩo kuona Trinity hapa na hapa tuko na wao kiria muno makiria. Thank you muno Mũgũre Super Lady, thank you muno Captain Festus Rango nĩũndũ wa tabarĩra ya mbĩtĩka ya mbere mũno makĩria mwaka wa 2026. Ngwĩhoka mwaka ũyũ onawe cambĩki na mwendi wa mathako ũrũmagĩrĩra Inooro TV thikũ ciothe nĩgetha ũnyotorwo kĩmathako nĩ ũgũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ nginya kũrĩa Inooro FM kwanduka na mohoro ma mathako matiganĩte na kwanduka mũtirĩ tukwaria nduonekaga muthuri tũgũkinyia hau kũrĩ Inooro TV ũgĩe na mũthenya mwega, tũgũcemania mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai akwende na weekend njega. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph.